Mweri-inĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguwo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Indo ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndio mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ Ningĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndĩiguaga thithio wĩkĩarũka. O nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara ndũrĩ maingĩ, matangĩoleka matua gũitĩka. Wĩhubaga kuoyaga waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkio nĩ mĩingĩ, ekũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũgĩka wega no gakeno ũgĩka ũũru, ũndũ cierĩ nĩrĩhunjagia nacio. Ngaro-inĩ cia Mũrungu githĩ to kĩrĩrĩirwo, na ti-itherũ mbara nĩnyũmire. Ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjaririe, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩtwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, mahinda maya mothe nĩũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, akuthũkĩri matirĩ na rũtha. Itheca rĩa mwana waku nĩho oimire gũthambio thakame na maĩ kuĩte muoyo. Ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũratũra muoyo, o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Ũrũ waku ndũiguaga thithio wĩkĩarũka O nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe ndũkanone kanyita kaũru Ugaga mũguni ũĩ marakara ndũrĩ maingĩ matangĩoleka matua gũitĩka Wĩhuaga kuoyaga waririkana mũrũguo nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkio rĩ mĩingĩ ekũrathima na ningĩ kũruma Nĩũkenaga ũrĩka wega no gakeno ũrĩka ũru ũndũ cierĩ rĩu njagia nacio Ngari-inĩ cia Mũrungu githĩ to kĩrĩirwo na ti-itherũ mbara nĩ nyũmĩte Ngakena ngaririkana mũgambo ũrĩa wanjaririe atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩtwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mahinda maya mothe nĩ ũramona Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩri matirĩ na rũtha Itheta rĩa mwana waku nĩho imbire gũthambio thakame na maĩ kuĩte muoyo Ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Ngai wakwa kũndeithia, kũhotanĩra ona kũndũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũkumie, nĩgetha tũmwambararie na nĩgetha twanĩrĩre tuge Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti na twanĩrĩre tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo wega nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega tũkĩgĩa na ihoya kana tũkĩgĩa na mũgambo wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũrĩkĩrĩria wega kiumia gĩkĩ na nĩ gũtũrĩkĩrĩria wega kuma Monday nginya ũmũthĩ Friday na Ngai agatũhotanĩra mũno mũno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwenda tũtanaingĩra ihoya-inĩ twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, Jona 2, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga kenda nĩgetha tũigue ũhoro wa mũgambo mũnene wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ 1070 namba cia gũtara arĩa me hau tũnyitanĩre hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ ũhithĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ ũũru-inĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ mbara-inĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ mogwati maingĩ mũno ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũhithĩte mĩtino-inĩ, Ngai agatũhitha ikuũ-inĩ, Ngai agatũhitha mĩaki-inĩ. Oho Ngai, ĩno anga nĩ tũkũmĩhoria, oho Ngai agatũhitha maũru-inĩ maingĩ. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, Jona mũrango wa 2, verse 9, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ ngatho nĩ kũhoreria AC ĩyo. No niĩ rĩ, nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokia, kũhonokania no kwa Jehova. Ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ Jona, nĩ tũmũĩ wega, na Jona nĩ tũĩ nĩ mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai akarega, na nĩ tũĩ nĩ mũndũ wanenda nginya ona kũrakarĩra Ngai, no rũgendo rũrũ ruothe athiaga agĩtũnganwo nake nĩ kĩũngũyũ na gĩkĩmũmeria. Andũ mana joke na ũndũ ũyũ, andũ mana joke na kiugo gĩkĩ, no nĩ ũgwati, nĩ ũgwati kũ joke na kiugo kĩa Ngai. Na gĩkaringithanio atĩ na mũthuri athiĩte thikũ 3 agoka gũkwĩra arameretio nĩ kĩũngũyũ. Rekei tũtigage itherũ na kiugo kĩa Ngai, ona tũgĩthondeka content citũ, atangĩkorwo hihi rĩngĩ nĩ ũrutani ũraruta Sunday school kana andũ agima, nĩ kũmenyagĩrĩrwo mũno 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 mũno, no mũharaganio nĩ mwene kiugo mũkĩingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jesu witũ we oigire itherũ nĩ mehia, ũguo nĩ wega kwaga gũkorwo na itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mũgambo ũyũ rĩ, waririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Jona, atĩ Ngai, niĩ nĩ ngũremeire, nĩ ngũhĩtĩirie, no rĩrĩ, ndĩna mũgambo ngũkwĩra na ũthikĩrĩrie, ndĩna ũndũ ngũkwarĩria, Ngai ndegera matũ, ndĩna ũndũ ngwenda, Ngai njĩtĩkĩrie ndĩwarie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. No niĩ rĩ, nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Ngai, hatĩka-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo rĩ, ruo-inĩ rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo rĩ, hatũrai, honokiai, nĩ ndĩgũtĩithagia na nĩ ndĩgũcokagĩria ngatho. Ngai, mũrimũ-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo rĩ, mũrimũ-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo rĩ, we Ngai nĩ ũĩ. No ndagũthaitha atĩrĩrĩ, Ngai ndũĩrĩrai, hotanĩrai, ingĩkahona rĩ, nĩ ngagũcokeria ngatho. Ndĩrenda kũmũhe direction ya gũcokia ngatho, nĩkĩo tũtanamba kũhoya. Na kiugo gĩkĩ na mahoya ciothe nĩ cia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ manarigwo nĩ mĩgambo ĩrĩkũ mekũhũthĩra ya gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Wanakorwo ũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa aciari aku, ona nĩ tondũ wa brother ciaku, ona nĩ tondũ wa gwaku mũciĩ, kana nĩ ũndũ waku we mwenyewe. Nĩ kũrĩ na mũgambo mũhũthũ ũrĩa waragĩria Ngai naguo, ũkoragwo wĩna ũritũ wa Roho Mũtheru. Ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, Nĩ ũngĩhonia rĩ, na ũhonokie ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, Ngai mũgambo wakwa ũrĩa ngwerekeria kũrĩ we rĩ, nĩ wa gũgũtĩithia, nĩ wa gũkũgocithia, nĩ wa gũkwambararithia, na ndigũkũnyararithia we Ngai wa ita. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ, ũkagĩa na mwĩhĩtwa na Ngai, na mwĩhĩtwa rĩ, nĩ ũkuhanagĩrĩria na mũgambo wa gũcokia ngatho, tondũ ti andũ aingĩ maririkanaga gũcokia ngatho. Ta ririkanai andũ arĩa 10 mahonirio mangũ. Ũrĩa ũtamenyerete maũndũ ta macio kwao rĩ, ũrĩa ũtamenyerete mũnabii ta ũcio kwao rĩ, wa Ngai rĩ, kana ũrĩa ũtamenyerete hinya ta ũcio wa Ngai kwao rĩ, maitho make marũthĩrĩria monire ũndũ mũgeni, tondũ ndamenyerete Jesu Kristo. Kaingĩ na kaingĩ ithuĩ nĩ tũthiaga tũkamenyera andũ a Ngai, no arĩa moka marĩ ageni makamũkĩra kĩama, makamũkĩra kũhonio, na makaririkana mũgambo mũhoreru wa gũcokia ngatho. Andũ aya magĩthiĩ gũcokia ngatho rĩ, mũndũ ũyũ agĩthiĩ gũcokia ngatho rĩ, Jesu Kristo amũririe atĩrĩrĩ, githĩ othe 10 matinahonio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Acio angĩ nĩ kũhurunjũka mahurunjũkire, tondũ nĩ mamenyerete ciama cia nabii, nĩ mamenyerete mũnabii, kana nĩ mamenyerete Jesu Kristo. Twanamenyera andũ a Ngai tarĩ mũtugo, ũguo na twekĩrwo maũndũ tũkona nĩ kawaida. Ta ririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samson. Enjwo njuĩrĩ rĩ, njuĩrĩ nĩ yamerire rĩngĩ, no harĩ ũndũ ũmwe ndeithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwonagĩra kũraihu mũno ndĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai, na ndĩwaragia ndĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai, na ngawĩciria ndĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Ta ringithania njuĩrĩ ya Samson imera rĩa kerĩ, na ũringithanie na Musa e kĩrĩma igũrũ akĩnengerwo maathani, arũthĩrĩria thĩ ona ũrĩa gũtharanirio, ona ũrĩa ũmaraya ũhũrirwo, ona ũrĩa mĩhianano ĩhoirwo, akĩrekania maathani. No Ngai akĩmwatha ũrĩa ekũnyitithania ihengere icio cia maathani. Njuĩrĩ ĩno ya mũrũ wa ithe witũ Samson yamerire rita rĩa kerĩ. Yarĩ ya ngurũrĩ yake, anointing yake ndĩgathatio nĩ Ngai. No ya ngurũrĩ ya Ngai nĩ amĩrekereirie kũrĩ Caitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho ma Ngai nĩ marutĩtwo agatigwo egĩtumumu. No akĩhoya Ngai, na Ngai akĩmũigua. Ona Jona athaithire Ngai e thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, na Ngai akĩmũigua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai akĩmũigua, akĩra Ngai nĩ ngũka mbere yaku, ngũrutĩre magongona marĩa makwagĩrĩire na marĩa manjagĩrĩire, ngĩrutĩra Ngai wakwa. Na no ngũkorwo na mũgambo mũhoreru wa gũcokia ngatho. Na mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta, Ngai nĩ ngũhingia. Ĩtĩkĩra tu kũnduta nda-inĩ ĩno ya kĩũngũyũ. Kũhonokania ti kwa andũ arĩa manjikirie iria-inĩ. Kũhonokania ti kwa mwene meri ĩno yathiaga Tarisisi. Kũhonokania ti kwa andũ arĩa mathiaga Tarisisi. Ona kana andũ arĩa marangagĩra camu thĩinĩ wa meri-inĩ ĩyo. Kũhonokania nĩ kwa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩete nĩ tondũ wa rũng'athio rwa wĩra wa Ngai nĩ twanagerera thĩna-inĩ na tũkagerera ruo-inĩ, na tondũ wa mwĩto na maguta ma Ngai wĩ hatĩka-inĩ ĩyo weigua wambararia moko maku na igũrũ ũgetana Jehova Ngai wa magongona. Ũngĩhe ihinda rĩngĩ tondũ nĩ ndetaũkwo na nĩ ndemenya rĩ, ũngĩhe ihinda rĩngĩ rĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngũgũcokeria ngatho na mũgambo wa ngatho. Nĩ kũrĩ tone ingĩ tũhũthagĩra ciotũrĩka tarĩ o nginya. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩngĩ tũhũthagĩra ya mwĩgerekanio, mĩgambo ĩtoimĩte ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Nĩ twĩkaga copy pasting ya mĩgambo, ariũ na ithe witũ. Twaigua maũira ma andũ tũgeka copy pasting ya ũira. Tagĩa na mũgambo waku wa gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Ona twanenda twĩkĩrwo maũndũ ta ũrĩa ng'ania arekĩirwo, ona ti atũmwo mwathani kana anabii a Ngai. Twanenda twakĩrwo nyũmba ta ya ng'ania, twanenda tũhonio ũrĩa ng'ania arahonirio, gũkarigaga na nĩ ararĩ na wĩtĩkio arakuire nĩkĩ? Tondũ mũgambo waku nĩ wa copy pasting. Johana, Jona akĩgĩa na mũgambo wake original na akĩwanĩrĩra akiuga no niĩ rĩ, niĩ rĩ, niĩ hakwa ndĩ Jona rĩ, nĩ ndona wĩ Ngai ũninanaga, nĩ ndona wĩ Ngai ũngĩherithia mũndũ, no ndũrĩ Ngai wa kĩherithanio. No mũndũ angĩrema rĩ, Ngai no ũmũherithie. Niĩ ndĩ Jona rĩ, niĩ wona wanjĩkĩra maũndũ maya mothe ndĩrenda mwathani rĩ, niĩ ndĩ Jona. Tiga kũrora meri ĩyo ĩgũthiĩ ya Tarisisi, tiga kũrora athuri na atumia acio thũkĩirie indo ciao iria-inĩ, tiga kũrora andũ arĩa manjoire manjikia maĩ-inĩ. Niĩ hakwa rĩ, nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho, mũgambo wake original wa gũcokia ngatho ũtarĩ na copy pasting. Nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Ndararia nĩ tũrĩhingagia atĩ nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ menyete atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ haha, kũhonokania nĩ kwa Jehova. Nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho, na ũcokie ngatho na mũgambo waku, ũcokie ngatho na thauti yaku, ũcokie ngatho na ũndũ waku ũtarĩ na meciria. Ndanona aini makĩenda kũganwo nĩ upcoming artist, ndanona ahunjia makĩenda kũganwo nĩ ahunjia arĩa marokĩra kana arĩa marahunjia. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ Ngai rĩ, tera andũ aya wendaga gũgatuĩka taũ, niĩ nyendaga gũgatuĩka, ndĩheaga, nyendaga ngoragwo ndĩ role model waku we John Gĩthirĩ. Ũi, tiga ũtungatĩri wa copy pasting, tiga ũini wa role model. Bwana asifiwe sana. Jona arĩ nda ya kĩũngũyũ e wiki, ũguo igongona rĩake rĩa gũcokeria Ngai ngatho na mũgambo wake wa gũcokeria Ngai ngatho warĩ wake. Kũrĩ manenda gũkorwo me role model ya kapu fulani, igathiĩ kaharagana. Ũrenda onawe gũkaharagana, korwo na ũndũ waku original. Ona niĩ nĩ ũngĩendire kwĩruta na niĩ, no rĩu ndũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũngĩendire kwĩruta na ũrĩa, no rĩu ndũngĩhota. Korwo na ũndũ waku original wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na wĩtĩkio waku wa mũrutĩre wa magongona na mũgambo mũhũthũ wa gũcokia Ngai ngatho, wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na wĩre Ngai, nĩ ndĩhingagia mwĩhĩtwa wakwa ũrĩa ndanehĩta. Tondũ ti andũ aingĩ mahotaga kwĩhingia mwĩhĩtwa, ona pledge ti andũ aingĩ mahotaga kũwona, ona nginya cia mohiki na cia mathiko. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndĩrenda tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũtongoretio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Jona 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9. Mũgambo waku ti mĩgambo itũ. Na andũ manehĩngĩca mũno, ũkona andũ marũrũnganĩte atĩ ũkai mũkanjokithie ngatho kũrĩa kanitha-inĩ tondũ mwanake wakwa nĩ arekire kĩgerio. Ngatho nĩ ciaku wĩ wiki. Icio ngatho itiamũkĩragwo nĩ Ngai, nĩ cia mwĩgano na cia kwĩganithia. Igongona rĩaku rĩa ngatho ona ndũbatiĩ kũrĩanĩrĩra, nĩ kuoneka rĩrĩonekaga thutha-inĩ, nĩ kũraha ũrĩrahaga kĩama. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nyonaga andũ marũrũnganĩte, tĩ mwathiĩ kũ? Twathiĩ gũcokithia ng'ania ngatho mahiũhĩte na raba hunyũku ndarũku haha mbere. Ũmũthĩ kwĩna igongona rĩa ng'ania rĩa gũcokia, nĩ warĩanĩrĩra. Nĩ tũrĩthoma na nĩ tũgũthoma na nĩ tũkwĩruta na nĩ tũreruta ona rĩu. Ũigue na ũnyite, igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩaku, nĩ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, ti rĩa mũingĩ wa gathagu, nĩ rĩaku. Na ũbatiĩ nĩ kũmenya igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Jehova Jire, nĩ rĩkenagia Ngai. Ona mamu wanyu tiga kũmũmenyithia wathiĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, rĩatuĩka rĩa mwĩgano na rĩa mwĩonanio. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ mwanathiĩ maruga-inĩ, ona tiga maruga-inĩ, ũngĩthiĩ nyũmba ya mũndũ ũkorwo nduma ho, irio ikĩihũrwo, ũkore mathaburia marikanĩtio kũu, mature marikanĩtio, wĩrwo atĩ woi woi woi, rĩrĩa tũtũ twatigara turei, nĩ ũkũigua wega ũkĩrĩa irio icio? Ona nĩ ũciroraga ona ciĩ thaka ũkoiga wĩ mũhũnu, tondũ nĩ inyaganirio na nĩ ikũnũranirio. Ngatho citũ ihana matigio marĩa tũtigagia thani-inĩ kana sinia-inĩ tũgĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ andũ maiguire matekwagĩrĩirwo nĩ kũigua. Rĩu ũyũ aratwĩganĩra na igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ rĩakunũrwo. Rĩu arenda gũthiĩ kwĩyona, nĩ rĩarĩirio ũru. Kunĩka irio ciaku cia gũcokeria Jehova Ngai ngatho, nĩ thiri yaku nake, na ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka gũtikamenyithie kuo rĩo. Jehova Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩre tha. Twananĩka igongona rĩa ngatho. Mũndũ ũyũ wahonirie athire e wiki nginya akĩũrio, ona ndendaga kũigua ũhoro wa acio angĩ. Githĩ acio angĩ kenda onao matinahonio, kaĩ mathiĩ kũ? Akĩrwo gĩũkĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cokeria Ngai ngatho na magongona maku ũtegũtinda ũkĩgũtha gĩthũri, na mũgambo waku wa gũcokia ngatho, na mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhitĩte rĩ, ũhingĩrie Jehova Ngai waku. Ngoro yaku nĩyo yũĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ngoro yaku nĩyo ĩramenya ruo rũrĩa ũgereire. Meciria maku nĩmo maratarania na mageciria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ndĩrenda ũtumũre kanua gaku na mũgambo waku original, na tareke ngũkanie, na nĩ njĩraga andũ akwa ũguo, ndũkanahoe nyũmba ta ya ng'ania, tondũ ũcio akoragwo arĩ gũcumĩkĩra, ũcio akoragwo arĩ gũcumĩkĩra. Ndũkanahoe ngari ta ya ng'ania, o ũguo nĩ ũmĩonete na ũkona nĩ njega. Ngari nĩ nyingĩ original, nyũmba nĩ nyingĩ original, design nĩ nyingĩ itarĩ iroima. Mwathani arogocwo. Ĩti ũndũ waku original. O ũguo noguo ũgũcokia ngatho na mũgambo waku original, ũkũruta magongona ma ngatho na mũrutĩre waku original, ona ũtegũtinda ũkĩaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndanera andũ, hey, reke hutie ngari ĩno tap anointing. Ngari ndĩrĩ na anointing. Hallelujah. Kehutie nyũmba ĩno ĩ, nĩgetha tap anointing. Kwĩna ĩngĩ njega gũkĩra ĩyo wetĩkia. Ngari kwĩna ĩngĩ njega gũkĩra ĩyo wetĩkia. Kaĩ anointing yaku ũmĩrutaga ngari-inĩ na ngari nĩ mũhianano? Ka anointing yaku ũmĩrutaga nyũmba-inĩ na nyũmba nĩ mũhianano? Kawehoka mũhianano mwacũhie? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana ndathire kwĩ Penina. Hĩ, reke hutie kana gaka gaku ĩ, nyamũkĩre anointing ona niĩ. Twanainamĩrĩra mĩhianano tũtekũmenya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Reke hutie kĩbiacara gĩkĩ gĩaku ĩ, kĩwĩra gĩkĩ gĩaku nyamũkĩre ta kĩo. Kwĩna ũngĩ mwega gũkĩra ũcio ũigĩtwo waku. Menyera ndũkambararie mĩhianano ũtekũmenya. Ngai atekũnyitia kĩndũ, tondũ wanehutĩrĩria indo ciene na nĩ wĩrĩtwo ndũkanacumĩkĩre, ũkoiga Ngai ndĩrenda exactly ta ĩno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ no niĩ rĩ, nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta, kũhonokania nĩ kwa Jehova. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Na thĩinĩ ũigue thĩinĩ waku nĩ mũgambo waku original ũraria. Tondũ nĩwe ũĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire hitho-inĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa Ngai akũnyitĩrĩire mũciĩ ũcio, ũngĩanaingatwo, ona ũngĩanacinwo na maĩ. Nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire. Ndĩrarutĩirwo wĩra ira nĩ mũthuri ũngĩ na mũtumia ũngĩ, atĩ magũrire handũ ka ploti ka 50 by 100. Na ũhoro ũcio twaũhoeire o haha mĩtambo-inĩ. Makiuga rĩu rĩ, tondũ nĩ twagũra rĩ, Ngai nĩ atũhe mbeca cia kũiriga. Ngai akĩmahe mbeca cia kũiriga wega na mahiga. Ngai nĩ atũhe mbeca cia gwaka. Ngai akĩmahe mbeca cia gwaka na makĩhota gwaka nyũmba ya rumu ithatũ. No gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, othe magĩkora me mũciĩ. Magĩkora matirĩ wĩra. Tondũ bũrũri wa Kenya ũhana ũguo, mararutagĩra ũira ũcio ira. Magĩũka monthly players manyitĩte tĩri wa plot ĩyo. Na nĩma nĩmokire wabici. Makĩnjĩra tĩri ũyũ rĩ, nĩ wa harĩa tũrakire, na nĩ harĩa nĩ ndahoire plot ĩyo, wokĩte kũhoera plot. Ciarĩ cia andũ maigana ũna inyitanĩte. Na ithuĩ tũtikoretwo twĩ wĩra, na tũtikoretwo tũkĩona mbeca, ona nĩ tũremagwo nĩ gũka monthly players. No ũmũthĩ Ngai atũringĩra kĩama tuona tũke, na tũke na tĩri. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ na agĩtheka mũno, agĩtheka mũno, na ngĩmenya nĩ gĩtheko kĩa roho mũtheru, nĩ gĩkeno kĩa roho mũtheru kĩarekererio, ti gĩtheko gĩa gũthekerera niĩ kana gũthekerera wĩra wa Ngai. Agĩtheka, gĩtheko gĩgĩthira. Nĩ ndekaga mũndũ akarĩkia ũrĩa areka. Akĩnjĩra niĩ ndoka na tĩri ũyũ ĩ, wĩ karatathi ĩ, ũhoere ĩ, thiĩ ndĩũhurunje kũu nja ĩ, o kũu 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 rĩ, Ngai andathimĩre kuo. Handũ ha gũthiĩ gwetha wĩra na nja rĩ, kaploti-inĩ o kau gakwa rĩ, Ngai andathimĩre ko. Agĩcoka agĩtheka mũno, na ndĩrenda rĩrĩ, harĩa athekeire, Ngai andathime gũgũkĩra, Ngai andathime na ahe indo nyingĩ gũgũkĩra, na Ngai ahe thayũ. Hau nĩho athekeire. Tũkĩaria ngĩmwĩra o ũguo werirĩria nĩguo Ngai egũgwĩka. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ tondũ nĩ njũĩ ndwendete ngũrwe rĩ, niĩ ndiũĩ kĩrĩa mwekanire nacio rĩ, ũreke niĩ ndeithie ngũrwe. Ngĩmwĩra thiĩ ũrĩithie ngũrwe. Ngĩmwĩra niĩ nĩ niĩ itangĩrĩithia ngũrwe. Na ndiciendete. Na ndiroiga ndũkarĩithie. Ũreke, na agatheka mũno, ũreke niĩ ndeithie ngũrwe bishofu, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndwendete ngũrwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, matiethire wĩra kũndũ. Ũmũthĩ aranjĩrire ara supply nyama na ngari yake o kaploti-inĩ kau, tondũ Ngai nĩ okaga. Agĩcokeria Ngai ngatho rĩ, aracokia ngatho ciake original, tondũ na ihoya rĩake rĩarĩ ihoya rĩake original, tiga ihoya rĩa copy pasting, nĩgetha ũhote kũgĩa na mũgambo wa gũcokia ngatho na ũhingĩrie Jehova Ngai mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta, na ũcoke ũmenye kũrathimana nĩ kwa Jehova, kũhonokania nĩ kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Cokia ngatho na mũgambo waku original, tiga gwĩka copy pasting ya ngatho. Nĩ ũĩ maũndũ marĩa mothe Ngai akũgereirie thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio aroka akanja nĩ njũĩ we ndwendete ngũrwe. Ĩĩ nĩguo ndiendete mũrũ wa ithe witũ, no niĩ reke ngarĩithie ngũrwe. Rĩu ta njĩrai atĩrĩ, ingĩamwĩrire ndakarĩithie ngũrwe? Na tondũ nĩwe ũtendete bishofu, niĩ ndathimĩra tĩri, ndũkende kũmenya kĩrĩa ngũthiĩ kũiga. Ũcio nĩ ũndũ wake original. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wake ũroima na thĩinĩ. Ona akĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho, akĩrutĩra Jehova Ngai magongona ma gũcokia ngatho, mũgambo wake wa gũcokia ngatho nĩ original, ta ũyũ warĩ wa mũrũ wa ithe witũ Jona. Ngai ũrotũteithia, Ngai ũrotũhotithia kwaragia kiugo kĩa Roho Mũtheru kiumanĩte na kũrĩ we, kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ witũ. Twanagũcokeria ngatho ta cia andũ arĩa angĩ, nĩ twahera Ngai. Twanagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maracokia, na nĩ twaiguire nĩ gũcokagio ngatho. Ĩkĩra mũgambo thĩinĩ witũ wa gũcokia ngatho. Tũteithie kũhota kũruta magongona tũtekũringĩrĩrio ma gũcokia ngatho. Tũhotithie Ngai. Wanatwĩkĩra maũndũ manene Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no tũkarigwo nĩ gũcokia ngatho. Mũgambo ũyũ nĩ mũnene meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ, tondũ twaneka ũrĩa ndini ciendaga na ũrĩa andũ mendaga, tũkaga gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai endaga. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, tũteithie tu tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Mbara nyingĩ nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Tũteithie tu tũkorwo na mĩgambo itũ ya gũkwambararia. Ona Ezekieli agĩire Na mũgambo wa gũkwambararia erũ ĩ kũrĩa iria-inĩ rĩa Kebari, akĩona cioneki cia Ngai. Hezekia atwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ Isaia, aririe mũgambo wake original, agĩkũria kĩũria gĩake original, gĩtarĩ gĩa copy pasting. Ona ti Isaia wamũtarire, no gũkũria kũririe njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka kangĩgũkenia. Mũgambo wake ũkĩmũiguĩrĩra tha na ũkĩmũhotanĩra. Ũyũ nĩguo mũgambo ũrĩa John aririe e thĩinĩ wa kĩũngũyũ, ũkĩmuona na ũkĩmũhotanĩra thĩna-inĩ ũyũ. Twanekora hatĩka-inĩ, Jehova Ngai, tũkaria tũkoiga nĩ tũraiguire nĩ ũrahonirie ng'ania. Cenjia mwarĩrie witũ na ũtũhe ciugo cia ũũgĩ tũgĩũka mbere yaku Jehova. Tũhe ciugo cia ũmenyo na ciugo cia ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ũthamaki ũyũ nĩ waku Ngai, ũhotani ũyũ nĩ waku. Amũkĩra magongona maitũ ma gũcokia ngatho Mũrungu mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mũrungu mwene thayũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũngeretie na kũrĩa ũnginyĩtie. Ona haha Mwathani nĩ ndĩretĩkia no ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe nani. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya nĩ tondũ tu wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ngĩgwĩta Ngai wakwa, gũkorwo ngĩgwĩta Ngai mũrathimani, gũkorwo ngĩgwĩta Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai wambararagia arĩa marĩ rũkũngũ-inĩ. Wĩ Ngai ũnenehagia andũ arĩa ekwenda kũnenehia. Wĩ Ngai ũheanaga. Niĩ ngwĩtaga Ngai wakagĩra andũ nyũmba. Niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai wakagĩra andũ nyũmba. Wĩ Ngai wakagĩra andũ nyũmba na ikagegia andũ. Nĩ njũĩ wĩ mwaki Ngai. Tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani, nĩ njũĩ wĩ mwaki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrathimaga andũ na masonet, ũkarathima andũ na bungalow, nĩ ũmarathimaga na villa na nyũmba iria ingĩ thaka. Ũguo wĩ Ngai wakagĩra andũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ nyonete Ngai, wĩ Ngai wakagĩra andũ. Wĩ Ngai ũrathimaga andũ na mĩgũnda. Wĩ Ngai wambararagia andũ. Wĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Wĩ Ngai ũnenehagia andũ arĩa ekwenda kũnenehia. Wĩ Ngai ũnenehagia mũndũ ũrĩa ekwenda kũnenehia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tondũ wĩ Ngai ũprobaidagĩra mũndũ wake. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndagũtĩĩa mũno to kiumia gĩkĩ kũrĩ me mocarĩ, kũrĩ me thibitarĩ, no niĩ ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, no tondũ wa kũnjiga muoyo tu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. Mũgambo ũrĩa ngũhũthĩra nĩwe ũkũhotithia kũũhũthĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa na kuma ũriku-inĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ũrutani nĩ wa ma, ngatho nĩ cia ma. Roho mũtheru nĩ wa ma, nĩwe ũndeithagia gũka mbere yaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, amũkĩra magongona ma ngatho marĩa ũkũrutĩrwo nĩ athuri aya. Na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, amũkĩra magongona ma ngatho, amũkĩra mĩgambo ĩrĩa mekwaria, na matigacirithĩrio yo nĩ tondũ nĩ hĩndĩ maigua na nĩ mamenya. Ĩrĩa mararĩtie ira matikae gũcirithĩrio yo. Rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio, no rĩu nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Ngai wĩ Ngai original, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wambararagia andũ ake, wĩ Ngai ũtwaranaga na kiugo gĩake. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhete. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, njũĩ wĩ Ngai ũheanaga thayũ, njũĩ wĩ Ngai ũheanaga gĩkeno. Kwĩ hĩndĩ ingĩerirĩirie thayũ ũyũ ndĩwage, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũũhete. Kwĩ hĩndĩ ingĩerirĩirie ũgima wa mwĩrĩ ndĩwage, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa we mwene riri, nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ngai kĩgongona kĩa ma kĩanageria kũninwo no ndũrĩ wareka gĩthire, kĩanageria gwatũrangwo nginya nĩ family members no ndũrĩ wareka gĩthire, kĩanageria kũgayanio na gũkĩrĩrwo na kuorotwo no we wĩ Ngai wanarũgama nakĩo. Ũguo ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengiũ, ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, ndĩna ũndũ wa gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru mũtheru wa theru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia, wanahonokia moko-inĩ ma thũ, wanahonokia moko-inĩ ma mĩtino ya barabara. O noguo noguo wanekĩra andũ aya Mwathani, ũkamekĩra maũndũ manene hitho-inĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wanangitĩra na wanahitha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona kiumia gĩkĩ no ũhithĩte Ngai, kiumia gĩkĩ no wonekanĩte mũrĩithi mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, no nguonete Ngai, nĩ nguonete mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wega na ũtugi waku reke ũmaigane. Thondeka nĩmĩ cia andũ aya Mwathani igĩkwarĩria, ikwarĩrie na njĩra ya gũkwĩnyihĩria na gũkwambararia mũno. Na ciugo iria megũkwĩra Ngai, mĩgambo ĩrĩa mekwaria ũmĩamũkĩrie. Magongona ma ngatho marĩa mekũruta ũmamũkĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte ta kĩgongona, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire ta kĩgongona, nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtuonekanĩire na nĩ ũtũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũkoretwo nayo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kuma mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ nginya mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Nĩ tũiguĩte mĩgambo yaku, nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku, nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra ya kiugo gĩaku kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matũire kana tũnyarare mũgambo ũrĩa tũiguĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Mĩgambo ĩrĩa tũragũcokeria ngatho nayo nĩ yaku, no we ũtũhete yo. Nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova, we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. We wĩ wiki nĩwe ũkũũraga andũ aku. We wĩ wiki nĩwe ũraitirwo thakame ya gũtũthambia na gũtũtheria. Nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku na tũgagĩtaũkwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo twacokia ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũnyitanĩire o ũrĩa tũkoragwo tũnyitanĩire. Tũgĩkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci mũrĩithi ũrĩ tha, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci mwene thayũ, we mwene gĩkeno na mwene ũhotani. Kũrĩa guothe tũgerete nĩ ũĩ, ũrĩa wothe twĩkĩte nĩ ũĩ. Nĩ tũgũtĩithĩtie, nĩ tũkũgocithĩtie Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere ona ũtũhithe mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ kũrĩ arwaru mahonete, kũrĩ andũ wohorete kiumia gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũrĩ andũ magĩte na mwĩhoko na kũrĩ andũ magĩte na hinya, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ kũrĩ andũ maiguĩte makagarũrũka, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩrĩ inene, rĩrotũũra rĩthamakĩte mũhuro wa riũa ũrĩa rĩthamakaga. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa gũtĩo na nĩ rĩa kwĩnyihĩrio mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ muoyo. We umĩte kaburi-inĩ nĩ ndagũtĩĩa, we umĩte gĩkuũ-inĩ nĩ ndakwambararia, we gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ ndakũnenehia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra wamũkĩre ciugo citũ cia magongona ma gũcokia ngatho, wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho, ona mĩgambo ĩrĩa tũgũkwarĩria nayo mĩamũkĩre, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku na ũhoti nĩ waku Ngai. Thengiũ, thengiũ, thengiũ Ngai. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe hinya witũ na we nĩwe ũhoti witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, Jesu ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngũkwĩraga ũngĩkenda igongona rĩaku rĩamũkĩrĩke rĩa ngatho, ndũkanakorwo na ngoro ya ũiru. Ona ũngĩkenda wĩra waku ũrathimĩke, ndũkanakorwo na ngoro ya ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyita ũmwĩre reke tũcokerie Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩ ahete wĩra, Ngai nĩ ongereire biacara yakwa, Ngai nĩ anjakĩire mũciĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ waku wa thiri, menyerera ndagakorwo e mũndũ wa ũiru, tondũ no aninwo nĩ ũiru ũcio wake. Na haha nĩ ndanoiga nĩ ngũruta andũ aingĩ. No ngorwo ndĩna mũndũ wakwa wa hakuhĩ mũno nyendete mũno, ndĩmũtware ũndũ-inĩ ndĩreka. Mũrata wakwa, ti andũ othe makĩragwo cioneki, no we ndũrĩ thĩinĩ wa andũ-inĩ acio othe. Ndĩna wĩra ũyũ ndĩraruta, hoera. Ndũkanaigue ũiru ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa thiri wa mũrata ũcio kana wa mũndũ ũcio. Tondũ ũngĩigua ũiru, we ndũrathimagwo, nĩ kũrĩra ũragĩra. Tondũ nĩ waiguĩra kĩrathimo kĩene ũiru. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩta, ũmwĩre ndĩrenda kwĩra andũ othe ĩ, na ndirenda gũkĩmenyithia andũ othe ĩ, no nĩ ndĩroimagara. Nĩ ndĩroimagara, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna. We waheo maũndũ ma thiri ma mũndũ, menyerera mũno ndũgathate. Tondũ no ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Kĩrorwo kana nĩ ũrĩ ngoro ya ũiru, kana nĩ ũrĩ ngoro ya kũnyitĩrĩra, kana nĩ ũrĩ ngoro ya gĩkeno. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ progress yaku. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩwe ũkiumagara. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩwe ũkĩendia mũno kana ũgĩkũra. Ũguo menyerera mũno. Reke heane example naniĩ, ingĩkorwo nĩ ngũtuĩte mũrata wakwa wa hakuhĩ na nĩndakwĩra nĩ ngũgũra gakirathi gaka, menyerera ndũkae kwĩninithia na kĩrĩa kĩnyinyi wĩnakĩo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ũngĩũka ũnjĩre ũndũ ũreka wa thiri, ndingĩigua ũiru ũndũ-inĩ ũcio waku ũreka, na ndingĩtiga gwĩka ũrĩa njĩkaga. Nĩkĩ? Tondũ ndahota kwĩninithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maũndũ ma thiri ma ũhinga ti mega, no maũndũ ma thiri ma mũrata, menyerera wĩ mũrata wa mũndũ ũcio ũragũtarũrĩra ngoro yake ũkona ũrĩa ĩtariĩ. Ũcio wa gũtarũrĩra ngoro yake akwĩra ndĩreka ndĩreka, hitha kĩoneki kĩu gĩake na ũkĩhoere mũno, na ũmenyere ndũkaninithie gĩaku nĩ roho wa ũiru. Andũ aingĩ manona progress ya mũndũ, mũndũ akabutwo wĩra. Nĩ ndirikana kwĩ mũthuri wa gwitũ warutaga wĩra wa ndĩri tene mũno mĩaka ya tene. Ngai akĩmũteithia nĩ andũ arĩa merutanagĩria mũno. Akĩgũra mũgũnda na agĩaka kanyũmba. Ĩhĩ ona ndagũrire mũgũnda, akire kwao mũciĩ, agĩaka kanyũmba ka mbaũ wega ka mahiga nuthu, hĩndĩ ĩyo ciĩtagwo semi permanent, na agĩthondeka ciugũ cia ng'ombe, agĩtwara mũnene wake, amũbutire wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ agĩire na roho wa ũiru. Ngai arogũteithia, nĩ njũĩ andũ manokanĩrĩra na njĩra cia mĩthemba ĩyo. Mũndũ ũrĩa ũronia maũndũ maku ma hakuhĩ, angĩigua ũiru, tondũ nĩwe ũgũcagũrĩte na ngoro yaku na meciria maku, nĩwe wĩninithagia. Menyerera ndũkae gũthira. Menyerera ndũkanaigue ũiru ũthire. Tondũ andũ aingĩ managa gũtaũkwo. Tondũ nĩ waigua ũiru nĩ kĩoneki gĩkĩ. Nĩ waigua ũiru hihi nĩ project ĩno kana nĩ biacara ĩno, niĩ nĩ niĩ ingĩthira ingĩkũiguĩra ũiru. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru. Na nĩgetha ona rĩrĩa ũraria na Ngai, ona rĩrĩa ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make, ũgataranĩrio na andũ arĩa anyitanĩrĩri. Ndũgataranĩrio na andũ arĩa me roho wa Kaini woninani, tondũ roho wa ũiru wa Kaini, ũiru wa Kaini through Habili kũmenya igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩka rĩkĩmũninithia. Bwana asifiwe sana. Kaini agĩthira, I mean Habili agĩthira, nake Kaini akĩrumwo. Waya gũkorwo wanyita Kaini wathi kũmuonia magongona maku ũrĩa metĩkĩrĩkĩte, ũmũrage nĩ ũiru, ũrage biacara yake nĩ ũiru, ũrage kĩrathimo gĩake nĩ ũiru, nawe ũrumwo nĩ Ngai. Tondũ kĩrathimo kĩu kĩa mũndũ ũcio gĩkinyĩte hau nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyaga nũ ũronia Kĩrĩa gĩ gĩaku kĩa hitho, biacara yaku ya hitho, to ti ũru ũragĩka. Na ũngĩkorwo wonia mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra, biacara ĩyo nĩ ĩtheremaga na ĩkambarara. Project ĩyo nĩ ĩthiaga na mbere na ĩkagacĩra. Ũiru wa Kaini ndũrĩ wathira, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Kaini wakuire, nĩ Habili wakuire. Mwathani arogocwo mũno. Ta rekei twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tiga Jona aremeire Ngai rĩ, Jona okagĩra kũ na indo cia biacara? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ kwahapenire ũkĩgiritania na mũndũ ũremeire Ngai, mũndũ wagĩte gwathĩkĩra uge wa Ngai, onawe thĩna ũgagũkora, na nduma ũgũkore nĩ ngari ũingĩrire ĩna mũndũ ũkuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciake, ĩna mũndũ ũkuĩte mũthiro nguo-inĩ ciake. Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Ngai witũ arotũteithia ũkamenya nũ ũratwarana nake biacara-inĩ yaku. Ndũgatwarane na mũndũ ũkuĩte mũthiro na kũhunithia nguo-inĩ ciake. Ũkamenya nũ ũrathiĩ kuonia project yaku. Ndũgatwarane na mũndũ ũkuĩte kũhunithia na kũraga nguo-inĩ ciake, tondũ nĩ igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩkĩte. Nĩkĩo ũrahingũra nduka ĩmwe igĩrĩ ithatũ, nĩkĩo ũragũra ngari ĩmwe igĩrĩ ithatũ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte kũhunithia nguo-inĩ ciake, na rĩngĩ atuaga mũrata waku. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a biacara mariganirie na Jona, makĩona thĩna mũno, mũndũ ũremeire Ngai, makĩona ruo mũno. Moigire rĩu ona kaba tũkĩhonoke no mĩtumba itũ yũre, kaba spare parts citũ ciũre, tondũ gũgĩtuĩka nĩ andũ a biacara, nĩ biacara irĩkũ ingĩ? Kaba cereal citũ igĩitwo maĩ-inĩ, irĩo nĩ thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Jona kũhoya ihoya rĩrĩ, thutha wa kwĩrĩra Ngai ciĩrĩro ici, njĩra ĩkĩhingũka. Ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite wega mũno. Njĩra ĩkĩhingũka. Rekei ndĩmwĩre ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ ũkwenda ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Onawe nĩ ũkwendwo ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Na ndũkanatongorio nĩ roho wa ũiru. Thutha wa Jona kwaria ciugo ici, laini ya kenda, Jona ndarĩ na hinya wa kwarĩria kĩũngũyũ. Arĩa marĩ iria-inĩ matiarĩ na hinya wa kwarĩria kĩũngũyũ. Ndĩrenda wone Ngai witũ nĩ mũthamaki. Mũndũ ona ahetwo hinya wa gwatha nyamũ, Jona ndahotire gwatha kĩũngũyũ. Arĩa marĩ iria-inĩ ona arĩa mategaga matiahotire kwarĩria kĩũngũyũ. Tondũ Jona nĩemenya na nĩetaũkwo na nĩatua matua mega na marũmu ma gũthiĩ gũtungata Ngai ũrĩa we. Rĩrĩa aririe na Ngai, mũgambo ũyũ ũgĩkinyĩrĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩwe mwene iria, nĩwe mwene Jona, nĩwe mwene ũgĩ wa gũthondeka tũtarũ, na nĩwe mwene kĩũngũyũ, na nĩwe wathanaga ona iria-inĩ. Mũtikanahenio nĩ mũndũ atĩ Caitani nĩ athanaga iria-inĩ. Ĩ nĩ mũĩ Caitani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gwatha? Nĩkĩ mũndũ wa ũguo kĩbege? Kĩbege kĩbege, Caitani nĩ kĩbege kĩbege. Kĩmũndũ kĩbege, kĩmũndũ wa ũguo, kĩmũndũ gĩtũkũyanu, kĩhana ndoro ĩtukanĩte na mai ma ng'ombe. Nĩ kĩũndũ wa ũguo, ona icio nĩ njega nĩ ikũragia mboga. Na kĩendaga gũthondeka iria-inĩ nĩ gwakĩo, ti gwakĩo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwene iria akĩmenya nĩ ihinda rĩa kwarĩria kĩũngũyũ, na Caitani ndangĩhota gwatha kĩũngũyũ. Caitani ahũthagĩra indo cia Ngai witũ. Ta rĩu akenete mũno ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩkahunjio nĩ Jona. Caitani kĩmũndũ empty, gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ. Ngwĩraga nginya ona mbeca cia rent gĩtingĩona. Kĩngĩrĩhio kusimu nĩguo mũngĩtĩkia Caitani nĩ mũthĩni. Ndarĩ kĩndũ gĩake. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu thĩinĩ wa raini ya 10. Nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Nũ wathana? Nĩ Ngai witũ. Nũ wathana iria-inĩ? Nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ona theria njĩra ya ciũngũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩ kĩroto ma Lucy Kabugi. Caitani nĩ gĩtome, gĩtirĩ kĩndũ. Ona gĩtingĩhota gwatha nginya kĩũngũyũ, gĩtingĩhota gwathana maĩ-inĩ, na gĩtirĩ maĩ makĩo, kĩhũthagĩra ma Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thutha wa Johana mini wa Jona, sorry, we na waigua ndoiga Johana ũgakĩmenya twĩ Jona-inĩ. Ngwĩra rĩngĩ nĩ mĩciĩ citũ no iterethaga nĩ cia andũ. Thutha wa Jona kwĩmenya na kwarĩria Ngai mũgambo ũyũ atĩ no niĩ rĩ, thutha wa ruo na thĩna nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Ngai akĩigua mũgambo ũyũ. Ngai akĩigua mũgambo wa gũcokia ngatho. Ngai akĩigua mũgambo wa kwĩranĩra. Jona nderire Ngai atha kĩũngũyũ gĩkĩ kĩndahĩke, nĩ kĩrangia. Nĩ amenyaga kĩũngũyũ nĩ kĩa Ngai, maĩ nĩ ma Ngai, we nĩ wa Ngai. Ekwaria na mwene thĩ, na mwene igũrũ, na mwene iria, na mwene nyamũ ciothe cia maĩ-inĩ, ona iria irĩ njoya, ona iria irĩ mũtitũ. Jona akĩmenya niĩ ngwaria na ũcio. Akĩmenya ngwaria na mwene ũhoti direct. Ngwaria na mwene hinya direct. Hallelujah. Rĩrĩa mwene ũhoti aiguire, rĩrĩa mwene hinya aiguire, ithaithana rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu. Nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Hallelujah. Jona ndathire gwetha ũteithio kũrĩ ategi a ciũngũyũ tondũ ndangĩahotire. Nderire kĩũngũyũ kĩu nĩ ũkũnjĩtĩkia. Nĩ niĩ ndarara nda yaku thikũ ya mbere na ya kerĩ, na niĩ rũciũ ngarĩa ngima nawe. Ndehĩtĩire kĩũngũyũ. Hallelujah. Ndehĩtĩire kĩũngũyũ. Aririe na mwene kĩũngũyũ. Akĩaria na mwene iria. Akĩaria na Ngai mũmũmbi. Jehova akĩigua tha. Akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Bwana asifiwe sana. We ndiũĩ waragia na andũ nĩkĩ ũkĩruta magongona ma gũcokia ngatho. Aria na Ngai. Aria na mũkũmbi. Wahota kwaria na mũndũ akorwo nĩ mũndũ wa ũiru. Mũgũtoma inyuothe. Tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ a Jehanamu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩrĩra Ngai magongona tiga kwĩrĩra mũndũ. Mũgambo waku reke ũiguĩke nĩ Ngai. Mwĩhĩtwa waku reke ũiguĩke nĩ Ngai. Ta rĩu mwĩhĩtwa ta wa Jefitha thĩinĩ wa Judges, thĩinĩ wa Tirĩrĩ bũrũri 11. Mwĩhĩtwa ta wa Jefitha warĩ wa kĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria, no ithuĩ kaingĩ nĩ tũrigagwo nĩ mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria na wa kĩrĩkĩrĩro na wa gatagatĩ-inĩ na wa rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Mwĩhĩtwa wa Jefitha warĩ wa kĩĩranĩro na waringithanĩtio, ndĩũringithanagia na wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ngai nĩ ndoimagara, Jakubu erire Ngai nĩ ndoimagara na nĩ ndathiĩ, na ingĩgacoka nyũmba ya baba ndĩna thayũ. Nĩ mwĩhĩtwa wa kĩĩranĩro wa kĩambĩrĩria, nĩgetha ũnyite wega. Nĩ ngagwĩkĩra ona nona, nĩ ngakũrutĩra icunjĩ cia 10. Kaingĩ twĩhetaga twĩ gatagatĩ-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria Ngai agũikagia kĩgeranio-inĩ, arore kana nĩ ũkũhingia mwĩhĩtwa waku ũrĩa ũigana kanua gaku, tondũ we Ngai nĩ ahingagia mĩhĩtwa yake. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Jefitha nake akĩĩhĩta mwĩhĩtwa, akĩra Jehova Ngai, ingĩona ũnengeranĩte rũrĩrĩ rũrũ moko-inĩ makwa, ngarũhũra ngarũtoria biũ, rũrũ rwa bamĩrĩ ĩno ya Amoni aya metuaga gwĩtua, kĩrĩa gĩkandũnga na thome, nĩ ngakũrutĩra igongona. Katiguo maandĩko moigaga, mwĩhĩtwa wa Jefitha nĩ mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria ũkĩingĩra ũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akĩigua, Ngai nĩ aiguaga, na Ngai nĩ atoranagĩria mũndũ wake. Jefitha agĩthiĩ akĩhũrana, akĩhũrana, akĩhotana ũrĩa we endaga na ũrĩa ateithirio nĩ Ngai. Mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria ũgĩũka kũhinga, tondũ erire Ngai kĩrĩa gĩkandũnga na thome, nĩ ngakũrutĩra igongona. Mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria ũgũikagia kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, na ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ mũranagwo na Ngai, tondũ Ngai witũ ndarĩ itherũ. Jefitha agĩikio kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrĩa kĩa mũtũnga na thome, tondũ atũngirwo nĩ mwarĩ wa irigithathi, na maandĩko matheru ma Ngai moigaga aarĩ wa mũmwe. Mũirĩtu ũcio nĩ aiguĩte ngwatanĩro ya ithe na Ngai, nĩ amenyete ũrĩa kwĩranĩtwo. Kwaya gũkorwo Jefitha eciragia egũtũngana na mbata mũcinga, kagui karĩa getagwo ciwawa, gĩcogoo gĩkĩhiũka kũu. Ngai witũ ti wa kũrutĩrwo magongona ma ngũkũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngũkũ nĩ ciago na aragũri, na ti ciao, to ngũkũ no ũmbi wa Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria wa Ngai, ũkĩhĩtĩra Ngai ũndũ, ũgũikagia kĩgeranio-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩremwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa. Na ndanamũkania, ndũkanae kwĩhĩta ũndũ rĩrĩa ũkenete kana rĩrĩa ũrakarĩte, ndũkanae kwaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kana mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria gĩa ita rĩa ũndũ, ũkĩenda gwĩka ũndũ, ũkera Ngai wona wandongoria na wahotanĩra ũndũ ũyũ, niĩ nĩ ngakũrutĩra igongona rĩa ngatho, nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngeka ũndũ mũna. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wa Jefitha gĩkĩmũikia kĩgeranio-inĩ kĩa mwarĩ. Na haha reke ngwĩre, kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ korwo nawe nĩwe hai ũrabatara Ngai mũnene. Nginya kũndũ Jefitha aririe akiuga wũiĩia wakwa ĩ, ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ, kuona nĩ mwarĩ wakwa ũrĩa wa irigithathi na wa mũmwe wa ndũnga na thome. Mbata itionekire, kwanja ngui itiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, ciarĩ kwa neighbor ikĩrĩa mahĩndĩ. Hĩ, etagwo Ngai ndarĩ itherũ. Ngũkũ mũndũ ũrĩa ũrĩithagia nyonaga ta acereirwo nĩ kũhingũrĩra. Ng'ombe hĩndĩ ĩyo itiathiaga njoku nĩ cietereire baba wao. Mwathani arogocwo. Njaũ hĩndĩ ĩyo itionete wa gũcioha nja, tondũ mwĩhĩtwa wa Jefitha nĩ ũrenda gũikio kĩgeranio-inĩ nĩ Ngai. Tiga ũguo, ona mũtumia arĩ kitchen akomete gĩtĩ-inĩ kĩa riko. Tareke ngwĩre, he mũndũ nderire, he mũndũ nderire, korwo nĩ mũtumia wa Jefitha woimire e wa mbere, kwaya gũkorwo Jefitha ndangĩarakarire. Angĩoigire ona no wega gũgĩcenjania. Angĩoigire no wega gũgĩcenjania, ndĩrarigagwo ngũmũte atĩa. Mwathani arogocwo nĩ kwaria njaragia maũndũ marikĩru hanini. Ũguo ndũkoige atĩ maandĩko moigĩte atĩ Jefitha oigire atĩ. Bwana asifiwe sana. No gũkiuma mwarĩ wa mũmwe. Nake mwarĩ aigua ũrĩa ithe oiga, akĩmwĩra baba njĩtĩkĩria. Ũhe ihinda rĩa mĩeri 2. Nyambate kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Ngarĩrĩre ũirĩtu wakwa na kwaga kũgũrwo gwakwa. Njoke njũke. Bwana asifiwe sana. Onawe korwo nĩ mũthuri wa ũtongire na thome Hereni, ũngĩoigire atĩrĩrĩ, ũyũ no, Ngai, Ngai wĩ mwega ma nĩ wanjehereria kĩrimũ gĩkĩ. Nĩ mwana wokire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwana wokire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mwana, ariũ na arĩa ithe witũ. He! Ta njĩra mũtumia waku athiĩte ita, akagĩa na mwĩhĩtwa ta wa Jefitha, acoke atũngane na mũrũme na nĩmekũhĩtanĩtie rũcinĩ, moima nil by mouth. Moima nil by mouth. Bwana asifiwe sana. Wone nĩ mũthuri woka ũngĩ, Ngai, baba githĩ ndiragĩkwĩrĩte. Rĩu igongona rĩngĩrutwo narua, rĩngĩteng'erio, ona gũtirĩ mĩeri 2 ya gweterera, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩa mwĩhĩtwa, wone atĩ nĩ mũthuri woka. Ai, rĩngĩteng'erio ihenya ihenya. Tũhiũ tũngĩhagario, akĩrĩ mwĩhĩtwa wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Njone nĩ mũtumia ũguo woka na nĩ ngwĩhĩtĩire Jehova mwĩhĩtwa atĩ kĩrĩa gĩkũndũnga na thome. Ngai. Na ira ndirarugĩirwo. Uu. Ona ti tũhiũ ingĩtia ithanwa. Hallelujah. Ruta igongona rĩrĩ rĩnjeherere. Ngai. Atĩ angiuga nĩ kĩama. Na nĩ mangiuga nĩ kĩama. Na wanjie kũina rwĩmbo. Nĩ kĩama. Ĩĩ nĩ kĩama. Na wanjie kuga nĩ njũĩ Ngai wakwa no anjiguaga. Atũngirwo nĩ mwarĩ. Ndĩciragia mũka tarĩ toro. Ona nĩ ndingĩokĩrire ndĩ mũtumia wa Jefitha. Ngarutwo igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Igongona rĩa mwĩhĩtwa wa kĩambĩrĩria kĩa ũndũ nĩ rĩikagia mũndũ kĩgeranio-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Ta rĩu no ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa wĩra ũcio waku ũraruta, kĩa biacara ĩyo yaku ũraruta. No ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũciĩ-inĩ ũcio waku ũrĩ na ndũramenya. No menyerera ndũkanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Woi, Jefitha oigire woi ĩia wakwa ĩ. Ndaigua ta ndĩrĩ ona niĩ no njigue gũthira. Mwathani arogocwo. Na njĩre Ngai ũndeithie tu kũhĩtũka kĩgeranio. Na akorwo ndatũngwo nĩ mũtumia kana atũngirwo nĩ mũtumia. No rwĩmbo rũrũ angĩekĩrire kanua, ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi, oigire ndagarũrũkaga ona ndacenjagia. Niĩ ndingĩcenjia. No harĩ mwana ũkaigua haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Ndiũĩ kana wanekora nĩ ũrenda, kwĩ hĩndĩ ũraigua nĩ ũrenda freedom yaku ya kũ worship, nĩ ũrenda freedom yaku ya kũgoca, nĩ ũrenda freedom yaku ya kuga Jesu nĩ mwathani. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga ona nĩ ũraministerwo rwĩmbo rwerũ thĩinĩ waku, roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Hĩndĩ ĩyo na nĩ ũbatiĩ kũruta nginya ona igongona rĩa gũcokia ngatho. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe peace of mind, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe roho mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩa gũkũgoca na gũkwambararia. You are faithful God. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ngai witũ aromũtuga, na Ngai arotũma magongona manyu metĩkĩrĩke ma gũcokia ngatho. Ngai arotũma mĩgambo yanyu ĩiguĩke ya gũcokia ngatho, na Ngai areke mũhote kũhĩtũka kĩgeranio gĩa kũhingia mwĩhĩtwa. Tondũ kĩgeranio gĩa kũhingia mwĩhĩtwa, ariũ na arĩa ithe witũ, andũ aingĩ nĩ tũgũaga. Ngai arotũteithia. Jefitha ndagũire, nĩ ahingirie mwĩhĩtwa wake. Ona Daudi nĩ kuga oigire thĩinĩ wa Thaburi ya 116, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio thathaiye rĩtwa rĩa Jehova, njoke hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake na ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho. Twanaremwo nĩ kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa, twanaremwo nĩ kũruta magongona ma ngatho, twanaremwo kwaria mĩgambo mĩhoreru ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ wa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na kwaga kwĩĩtĩkia. Ta wĩĩtĩkie ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩĩtĩkie kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ maũndũ maigana Ngai atwĩkĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai no egũthiĩ na mbere na kũnjĩkĩra maũndũ manene, nani no ngũthiĩ na mbere na kũruta magongona na mĩgambo mĩhoreru ya gũkwambararia Ngai, tondũ wĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rora kuma kũrĩa Ngai akũrutĩte, tũraria ũhoro wa kiumia gĩkĩ na maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire. Nĩ maũndũ maigana atĩa ũiguĩte kiumia gĩkĩ? Nĩ maũndũ maigana atĩa wonete? Nĩ accident cigana ũiguĩte? Nĩ andũ aigana ũĩ me thibitarĩ na we wĩ hau? Gĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. No ũgĩe na mũgambo mũhoreru wa gũcokeria Ngai ngatho. Na angĩkorwo hena mwĩhĩtwa wĩhĩtĩire Jehova, mũhingĩrie, na ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na mwĩhĩtwa wa kĩrumi, na mwĩhĩtwa wa kĩrumi nĩ ũgwati, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũkoragwo arĩ naguo mwĩhĩtwa wa ruo. Ta rũthĩrĩria mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Erire Isiraeli nĩ ndathiĩ tondũ nĩ mwandakaria. King Ahabu na mĩtugo yake na mũka mena mĩtugo mĩũru mũno, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Mwĩhĩtwa wĩna ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwĩhĩtwa ũyũ wohorirwo nĩ Johana Mwendwa thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Mwathani arogocwo. Elijah agĩthiĩ Isiraeli rĩkĩnyarirĩka, riũa, ng'aragu, nyota, nawe harĩa athire gũikara mwethia-inĩ atwaragĩrwo nginya maĩ mahehu nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Atĩ rĩrĩa ng'aragu yokire watũmire nyoni ya kũmũheaga irio na maĩ ma kũnyua. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Ngai wa Iburahĩmu mũtongoria wa ma, nĩwe watongoririe Musa mena Harũni, na mathiĩ kwa Firaũni ũkĩmanyita guoko. Haleluya! Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ng'aragu ĩkĩgĩa na akiuga gũkũ rĩ, nĩ ngũikara mĩaka ĩyo na mĩeri ĩyo. Haiya, na noguo gwaikarire. Ũcio naguo nĩ mwĩhĩtwa by itself, nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Ngai, na nĩ tũgũkũrana mĩhĩtwa ĩyo yothe. Agĩcoka akĩingĩria ihoya ho, nĩ ndathiĩ rĩa until further notice, nginya rĩrĩa mũkamenya Jehova ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkĩhĩta mwĩhĩtwa, koragwo ũrorete maũndũ na dimension ciothe, na ũhingagĩrie Jehova mwĩhĩtwa wake. He mwĩhĩtwa wehĩtirwo wa kĩhunjio gĩa kĩhonoko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, akiuga andũ aya othe matikũra, no ici marikabu hatirĩ nĩ ikũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩyo yothe no mĩhĩtwa, na gũgaikara o ũguo. No mwĩhĩtwa wa Paũlũ warĩ gatagatĩ-inĩ ka rũgendo. Nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ya mbara. Hĩ! Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa wa mbara wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai hotanĩra andũ aya, tondũ nĩ twaingĩra thĩna-inĩ wa rũhuho, nĩ twaingĩra thĩna-inĩ wa heho nene, nĩ twaingĩra thĩna-inĩ wa makũmbĩ. No ndehĩta ndoiga inyuĩ mũtikũra andũ aya, no marikabu nĩ ikũra. Na marĩ merikabu, Paulo nĩ amerire andũ aya matikora, no merikabu ĩkora. Tondũ nĩ gatagatĩ ka mbara wagĩa na mwĩhĩtwa wa kwĩra Ngai hotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo. Wona ndoimĩra nĩ ngakwĩra nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkoraga hatĩka-inĩ ũkehĩta ũndũ mũnene ũtangĩhota kũhingia. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩa kanitha wa ndirĩnjĩstirwo, nĩ njokagia ngatho mũno nĩ my mother in law, nĩ okire na tũkĩhoya mũno. No harĩ ũndũ ũmwe nderire andũ a kanitha wa Njiatha-inĩ, twoima ũhiki kũrĩa twoimire, andũ acio nĩ mahoire mũno na atungatĩri makĩhoya mũno. Ngĩra Ngai, mbara ĩno niĩ ti yakwa, hotana ũnyonie ũrĩa ngũruta wĩra. Just only that. Tondũ ndingĩagĩire na mwĩhĩtwa mũnene itekũhota kũhingia. Mĩhĩtwa nĩ ĩbataraga ũũgĩ nginya ya ciugo. Ndũkanerĩre Ngai makoroba mena kirini. Ĩ Ngai wona wahotana mbara ĩno, ngagwakĩra makoroba he ciana cia ndigwa, makoroba mena kirini ciambatĩte igũrũ. Ah, wewe wewe wewe, jihadhari sana. Ndũkende kwaria mũno ũrĩa wendete kwaria story mwĩhĩtwa-inĩ. Be very careful. Mwĩhĩtwa ti story, mwĩhĩtwa ti ng'ano na ti ndaĩ iria cia Samsoni na nyina na ithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nyonia ũrĩa ngũruta wĩra. Just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyoni ũrĩa ngũkũhunjia, ũrenda ngũhunjia atĩa? Mwĩhĩtwa nĩ wendaga ũũgĩ, nĩ wendaga ũmenyo, na nĩ wendaga ũtaũku. Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Nĩ Jehova waragia. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita kana no kwaria twaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 16. Atũmwo riganĩtie na Johana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atũmwo 16 harĩa 25 na noho ndaria ũhoro waho. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya maahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo. Nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro aarĩkia kũgurumũka toro, ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigia hanini eyũrage, nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorũo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Menya wĩĩke ũũru, nĩ gũkorũo ithuothe tũrĩ o ho. Mũthigari ũyũ nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa ũrĩa arĩte. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũũrĩra moko-inĩ makwa. Ndakwĩra ũrĩa ũrĩgeria kũũra tondũ ndĩna rũhiũ haha, nĩ gũcomora rũhiũ ngamũtema gũtũ kana kũgũrũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Ũhoro wa ihoya. Mũndũ ũgwĩtwo Jona akĩgĩa na ihoya ta rĩrĩ rĩagĩire na Paũlũ na Sila marĩ korokoro. Ngai akĩigua ihoya rĩrĩ no tarĩo rĩaiguirwo nĩ Ngai rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jona e thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ marĩ na Sila mohetwo makĩhoya Ngai me thĩna-inĩ, makĩambĩrĩria kũhoya. Ona andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria, magĩtũma kũgĩe na hinya wa gĩthingithia gĩa thĩ, magĩtũma kũgĩe na ũhoti wa mĩnyororo kũgathũkana ona ĩtarĩ mũhingũre, ĩtarĩ mĩhingũranie na cabi iria ciohaga mabĩngũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ihoya rĩa ruo rĩa wĩ thĩna-inĩ, ihoya rĩa ruo rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Jona, ihoya rĩa ruo rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Paulo na Sila, rĩgĩtũma igũrũ rĩinaine, thĩ ĩinaine, gũkĩgĩa na gĩthingithia gĩa thĩ, mĩrango yothe ĩkĩhingũka ĩgĩtigana, mĩnyororo yothe ĩgĩtuĩkanga, nginya mũrangĩri okĩra nĩ tondũ wa ihoya. Aya marahoya me nda-inĩ ya njera, marahoya me thĩinĩ wa nda ya cero, kana me thĩinĩ wa nda ya borithi. Ngai akĩigua, tondũ Ngai nĩ aiguaga. Ũyũ arahoya thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, Ngai akĩigua tondũ nĩ aiguaga. Paulo na Sila nao makĩiguo nĩ Ngai, makĩhoya o kũhoya nginya andũ makamathikagĩrĩria. Kũrĩ anake mohirwo ĩ, na acio ti abangi, acio ti maramari, Mararingithia ihoya gũkũ ĩ. He, nginya gĩthingithia gĩkagĩa. Mwathani arogocwo mũno. Ihoya rĩa wĩ ruo-inĩ, ihoya rĩa wĩ thĩna-inĩ, mũgambo ũrĩa waragĩria Ngai. Ngai witũ arogũteithia. Atĩ no rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau mahoyaga, kahinda o kau mahoyaga, hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo. Mĩthingi, pillars cia nyũmba ĩyo cikĩenyenyeka nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra, rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke, nĩguo James ĩroiga thĩinĩ wa James chapter 5. Na ĩkoiga Elija arĩ o mũndũ wahanaga ta ithuĩ, waciarĩtwo ta ithuĩ, na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoira na ndĩigana kura. Akĩhoya rĩngĩ mbura yure ĩkiura, na arĩ o mũndũ waciarĩtwo ta ithuĩ. Aya nao makĩhoya, mĩthingi ĩrĩa yakĩte nyũmba ĩyo, pillars iria ciakĩte nyũmba ĩyo ikĩinaina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba ĩyo ĩkĩinaina nginya gĩtina kĩayo nĩ tondũ wa ihoya. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ tũririkane. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ hakĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Kwanja ndĩagathũkire yao iki, mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Andũ othe marĩa arĩa mathikagĩrĩria ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila, kũrĩa mohetwo makĩohorwo. Nĩ kũrĩ ihoya ũhoyaga rĩkohora andũ othe, rĩkahonia andũ othe arĩa arwaru, tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Ihoya rĩa Ezekieli ruo, rĩa Hezekia ruo-inĩ rĩatũmire ongererwo mĩaka ya gũtũũra thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli e rũĩ-inĩ rwa Kebari akĩhingũrĩrwo ũhoro wa cioneki cia Ngai na akĩonio ũhoro wa nyamũ na akĩonio ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo. Ihoya nĩ rĩreka maũndũ manene ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũkahoe ũgĩthanganagia. Ndũkahoe ũgĩthanganagia. Jona akĩhoya e thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, Jehova akĩamũkĩria ihoya rĩake. Paulo na Sila makĩhoya me thĩinĩ wa korokoro, nda-inĩ ya korokoro. Mĩthingi ya nyũmba ĩyo yothe ĩkĩinaina, na arĩa othe marĩ kuo mĩnyororo ĩkĩgathũka, ĩkĩhingũkana. Nginya mũrangĩri akĩruta rũhiũ nĩgetha eyũrage. Mũrangĩri akĩruta rũhiũ etinangie, na ndakuĩte rũhiũ rũu rwĩ rwa kwĩyũraga, rwarĩ rwa kũrangĩra Paulo na Sila na arĩa marĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No akĩona rũhiũ rũu no rũnjũragire tondũ rũcio ndirĩ wĩra, rĩu ngoiga andũ acio mathiĩte kũ? Paulo akĩmwĩra menya wĩgere ngero, ithuĩ tũrĩ haha tũhurũkĩte tũkĩgoca Ngai witũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno wĩ ihoya-inĩ rĩa ruo, hĩndĩ ĩno wĩ ihoya-inĩ rĩa thĩna-inĩ, menyerera mĩhĩtwa mĩnene, menyerera ndũkanaikio kĩgeranio-inĩ nĩ Ngai ũremwo nĩ kũhingia mĩhĩtwa yake, nĩ mũkoranwo, tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Ngai ndahana ihiko iria twĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa rũcinĩ na hwainĩ, mĩhĩtwa ĩyo ĩkaburĩkwo, ngwendage ngũgiragie maithori, ti mĩhĩtwa ĩyo ya ũhinga ya ũhiki wa sarakasi, ti mĩhĩtwa ĩyo ndĩraria ũhoro wayo, na onayo no mĩhĩtwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa ũtehĩtanagĩra na mũndũ, wĩhĩtanagĩra na Ngai tu. Ũyũ mwĩhĩtwa wa kĩhiko wĩhĩtanagĩra na mwendwa waku. Na ũngĩenda kũmenya andũ megũtũrania ũrore maitho ũkĩmoigithia mwĩhĩtwa. Nĩ kũrĩ angĩ mekaga kĩhiko gĩa kũhĩtũkia mathaa na magĩe na document. Ngai nĩ atũteithie mũno. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Through ihoya rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Paulo na Sila, kũgerera nyĩmbo iria mainĩire Ngai, kũgerera gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mamathikagĩrĩria, Ngai agĩka maũndũ manene. Ngai ihoya rĩa ruo nĩ ũrĩamũkagĩra. Ihoya rĩa rĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ nĩ ũrĩamũkagĩra. Ona igongona rĩa ngatho rĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ nĩ ũrĩamũkagĩra. Nĩ ndagũtĩa mũno Ngai. Tũma tũkũmenye wega na tũgũtaũkwo mũno Mwathani, tũtigeke ũndũ ũtangĩgũtĩithia na ũndũ ũtangĩkũgocithia. Tũhe ũũgĩ wa gũgũtaũkwo na gũkũmenya. Tũhe ũũgĩ wa gũkũinĩra nyĩmbo iria ciagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire. Tũhe ũũgĩ wa kuuga thaburi ciaku rĩrĩa ciagĩrĩire na tũkaria ciugo cia ũhotani. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho Mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩigua mũgambo ũyũ arute igongona rĩa ngatho rĩamũkĩre. Arĩa mathĩkaga nĩ tondũ wa hinya waku nĩ mathĩkaga. Arĩa mathĩkaga nĩ tondũ wa kũigua nĩ mathĩkaga. Mĩgambo ĩrĩa mangĩgũcokeria ngatho nayo kana ĩrĩa tũngĩgũcokeria ngatho nayo, Mwathani reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. We wĩ Ngai. Nĩ twana kũhoera ruo-inĩ na ũgatũhingĩria, no nĩ twariganĩirwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa na gũgũcokeria ngatho. Ngai tũrekere tu. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku, Habakuku 3, ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 17. Namba cia gũtara nĩ 1082. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Habakuku 3 kwambĩrĩria 17. The voice of thanksgiving. Hallelujah. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ ma Ngai witũ. Na ũhoro ũyũ rĩ, Habakuku arĩ mũnabii na nĩ aguũrĩirio maũndũ maritũ mũno nĩ Ngai. No ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Habakuku 3 kwambĩrĩria 17. Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio. Nĩ ũrathikĩrĩria? Nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo ũtheri. Onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Laini ya itini ĩkoiga atĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Ona ũngĩkorwo ndwamũkĩrĩte maũndũ maya mothe rĩ, angĩkorwo mũkũyũ ndũrutĩte kĩro rĩ, angĩkorwo mĩthabibũ yaku ndĩciarĩte maciaro rĩ, onaguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ ndũrĩ na umithio rĩ, ona angĩkorwo nĩ ũhandĩte nayo mĩgũnda yage gũciara irio rĩ, ciayo rĩ, ona rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo theri. Bwana asifiwe sana. Onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Wĩrute gũcokeria Ngai ngatho. To ũkorwo ndwamũkĩrĩte maũndũ maya mothe, atĩ nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria andũ a Ngai. Ningĩ rũũri rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo kĩrĩ ũtheri. Tondũ nĩ ũigaga ngũkũ igakua ciothe, nĩ ũigaga mbũri igakua ciothe. Ndũkambĩrĩrie kũnegenia Ngai. Na ndũgetĩkie ũrogi tondũ andũ metĩkirie ũrogi gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo, tiga gwĩtigĩra. Ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndũkanage kũgoca Ngai ona angĩkorwo ndũrĩ ũramũkĩra. Ndũkanage kũgoca Ngai ona ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndũkanage kũgoca Ngai atĩ tondũ nĩ ũigire ngũkũ ciakua ciothe nĩ kĩhuruto. Mbũri ũraigĩte rĩu itirĩ kiugo, ciũkire ciaiywo nĩ tũmwana na twathĩnja twarĩa nyama kwanja tũkenete mũno, na tũkoiga huyo mzee amebarikiwa, ako na kondoo imenona sana, iko na mafuta sana. Hey, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 3:18, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Kana nĩ wamũkĩrĩte kana ndwamũkĩrĩte, Kana ciugũ ciĩ mbũri kana itirĩ, kana ciugũ ciĩ ng'ombe kana itirĩ, kana mĩtamaiyũ nĩ ĩrutirwo maguta kana ndĩnagethwo maguta, kana ngũyũ nĩ iciarire kana itinaciara, ndũkae kũrwo nĩ hinya, kwĩna Ngai ũheanaga. Tũtikwaga kũgoca Ngai tondũ mĩtamaiyũ ndĩnaruta kĩro, maguta ma mĩtamaiyũ nĩ mathatire. Tũtikwaga kũgoca Ngai nĩ kwaga gũthiĩ ũrĩa ũkwendaga na ũrĩa ũkũbangĩte. Ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ariũ na arĩa ithe witũ rĩ, rekei tũkene na tũkenere Jehova, tũcanjamũke na ngoro ikenete, nĩ ũndũ Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũtũria, Ngai witũ aromũhotanĩra. No rwetĩkĩra gũcokeria Ngai ngatho ũcanjamũkĩte, wonete kana wagĩte, ũhonete kana ũtarĩ mũhonu, ihinda no rĩgũkinya. Mũtamaiyũ ũgethete maguta kana ũtagethete, ciugũ cia mbũri ciĩna mbũri kana itarĩ, kana irarĩ kuo na igathenga, rekei tũgoce Ngai. Ngai wĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa ũkwĩhokera kũruta magongona ma ngatho na mĩgambo mĩhoreru. Amũkĩra magongona mao na ũthikĩrĩrie mĩgambo yao ũrĩa megũkwĩra na ũrĩa merirĩirie, ũmahingĩrie guo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ ngatho mũthĩ tũtinahota gũtonya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na no tũgũthiĩ na mbere narĩo, na nĩ tondũ nĩ ũhoro wa igongona rĩu rĩa ngatho. Ngai amũrathime na amuonekanĩre. Sunday nĩ tũgakorwo na ngurunga, Monday nĩ tũgakorwo na na maho, na tabarĩra ya magongona marĩa matũrĩaga, na tũkĩrĩ njatha-inĩ mũthenya wa Sunday. Monthly prayers, Ngai witũ amũteithie na amũririkane, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, athuri a ndigwa na mahoya. Maithori maya nĩ mekũgerithia bũrũri ngero, tondũ ikuũ ingĩ cionekete ti cia kawaida. Ngai ahorerie ngoro ici, ahorerie meciria maya, tondũ maithori maya nĩ makinyĩrĩire Ngai na nĩ megũtũgerithia ngero. Mũrona tarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ megũtũgerithia ngero. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotanĩra. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, twĩre Ngai aigue tha na atũrekere. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. mĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio